Oregituka kunyita ogeni muno tabarira ino ya Kimuri seseni ya Inoro TV muthenya wa muthi turariria uhoro wa itemi riria munini wa gavana akoragwo nario na ni wiro uriku akoragwo akirutana tutana ikiria jabawe na nitukwaritie uhoro wa MOUs no hihi MOU na ikoni hindi wa higurira Kimuri twina Polycarp Igathe niwe running mate deputy wa Mike Sonko twina muthuriti Mutahi Kahiga ni running mate wa Daktari wa Homera Kurukuria Nyeri twina muthuriti Gakure Monyo niwe deputy governor wa Mwangi wa Iria kuria mwena wa Muranga na tematire Maria Mwakomwe ninge twina Gerard Gakuha Githeji niwe deputy governor wa kuria mwena wa Kiambu watu tuna county inya ndugu hali twaria bagithire baiko kuratu katrere ate beje ile itaroneka eida aria maritire na mararwa ni ndwa mugina benda gukomereria giko kiu kana waria ningi nao meja mana kuingira na wachora no tukamamenya thutha mweri kenda kana menda guteithia mwingi kama tienda guteithia mwingi mwende muno kaundu kauka MOU tondu we kwanyune mwe muto tule mwe muto kwena ko governance ke mutune mwe muto na turakire na kya kana murata witu tiaje tare tiaje beto siena ko uja na murata witu muno ona nijo hari ari ni murato irorera ona ile murainire beporo pop mare wega muno oria tureka isi jamu nire atiriri tuke uhoro-ini uyu wititwo MOU ati governor ni maikarathi no kwenda gutwika deputy wake na mwandikanira maundu mauga atiriri ati toigirari nie de deputy governor kana co governor ugo iretu ri ati cabinet ino tukwamba tumia hore we urehe andu aku nie ndehe andu ako atiriri MOU isi ni cia andu binafsi kana ni cia guteithia counties andu no mandikanire MOU ihinda-ini na mamite memorandum of understanding but makiingira wabici ni igakorwo memorandum of misunderstanding tondu wauga urehe aku nani ndehe yakwa ni kuonania urauga tumiaturanie we wathe nuthu ino na nie njathe nuthu ino so no gakorwo munene no gakorwo munini wori ungi kuga ati ni mwetekaniria memorandum of understanding mwetekaniria inyuĩ tondu murathie gwetha kura hamwe no ndukariganirwo urathie gutongoria county ya andu othe andu milioni 1,100,000 a Murang'a magatongorio ni governor umwe na deputy umwe na gutingikorwo ati inyuĩ ni inyuĩ muruga manyu tondu nyo muko mwihokeirwo county no nginya ukorwo na memorandum of understanding mumikite kuringana na maundu maria andu a Murang'a marenda niki gigukorwo gikwirite kiria gigutuma mwandike memorandum of understanding mutithiete mugacamania na andu mugeka public participation makamura mekwenda gwikirwo maundu ma ihinda-ini ria miaka 5 mutithiete mugathie mukagia na nyamu itagwo CIDP county integrated development plan mutithondekete mutiyo no gatwika MCA wa itura ririku naga kana mabataro mariku mutiyo no gatwika minister wa kida ona korwo ni ureciria ni ukarehe mundu waku ndu no gakorwo speaker assembly uringite darasha ya ruwi utarona kuguo ni maundu ureciria ugeka no ndu ugakorwo na mahuana atia no ukorwo ubangite ati ni ugeka kaundu tondu kwanyu ni woritio muna andu uria wari hau ati kana ni ukauriukia no MCA uria guthura itura riu ria tondu wetu ukoiga bana ndo MCA akorwo wendaga korwo akiona bata wa muna andu ucio kuguo maundu macio mothe maciritwo mbere no magwituma andu makorwo makinyitana either niguo uge we niki urarehe metha-ini kana turahota guthurwo tweka atia no matire kundu magateithia ona maingira wathi ona kabata ithe tutari na memorandum of misunderstanding tondu ndio tungiacokire komita atia kaba muthie mukorera mukora mwitekanirie undu ri important ni gwitekaniria kuruta wira hamwe kuheana gitio na guthikiriria muingi uri ukorwo muthurite Kiambu mwari na muikara na kabogothi ri gitaria mwacemanirie atia muginya mugitua no endewe ukorwo we deputy wake niä ndakoretwo ndathiä kå Nairobi no mbahatire mwe ngäthiä Limuru ngäthiä ngä kora mwarä wa maitå ndeyandäkithä tie akänjä atä ngä må twara kwä yandäkithia ngä kora hatirä na andå ngä yandäkithia Limuru koguo ingärä wa må ndå wa Nairobi ndingärä wa Kiambu no hä ndä ä rä a twacemania na gavana nä twaine tene
tweciana ithe arĩ senior chief twabaruta wĩra Rũirũ thibitarĩ twakoragwo twĩ Rũirũ nĩo matũhũraga tũngĩhia na nĩ athuri aciari nĩ athuri moĩ kũiga watho mũno koguo nĩ matũrerire wega na magĩtũrera na watho rĩu twacemania na ngavana agĩcaria mũndũ ndamũteithagia gũcaria tũkĩaragia nginya rĩmwe akĩnjĩra we no nyende ũkorwo wĩ mũnini wakwa na itua rĩu ti ihũthũ nĩnjĩrĩte Polycarp aingĩre ũteti-inĩ oke anjoini nĩgetha tũhote gũteithia gwaka bũrũri na tũkĩaria ũhoro ũcio mũno no itua rĩu rĩtikorwo ihũthũ tondũ na niĩ ndakoragwo ndĩ professional ndĩ managing director kũrĩa East African Breweries wa mwena wa supply koguo akaiga no ende tũrutithanie wĩra tũgĩikara thĩ tũkĩaria kwaria ũkona meciria make morĩa arenda gwĩka Kiambu na makwa nĩ manyitana na tondũ nĩ manyitana-rĩ tũkĩmenya atĩ no twathiĩ bara twĩharĩrie na nĩ kũrĩ andũ maregereire gũtũgayũkania koguo twĩmenyerere mũno tũtikagayũkanio andũ nĩ mathiaga makamwĩra ũũ arekire kana araigire no hĩndĩ ya kwambĩrĩria kũgĩa na Senate makĩria ciũria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere county Senate mũcemanio wa mbere nĩ niĩ atũmire akĩnjĩra we ndĩcokie ciũria icio nĩciũĩ tondũ nĩ ndĩciũĩ tũgĩthiĩ tũgĩikara na Kalwale na acio angĩ magĩtũria ciũria na makiona ciũria ciothe nĩ twacokia wega makiuga mekwenda kuona ngavana atĩ matikwenda kuona deputy magĩthiĩ makiona ngavana nake agĩcokia ciũria rĩu koguo nĩ tũĩ atĩ ngavana no arute wĩra niĩ no ndĩmũteithie constitution yugaga ngavana nĩwe CEO na deputy governor nĩwe deputy CEO wa county county nĩ ta kambuni biũ na we deputy CEO hĩndĩ ya governor atarĩ ho nĩ ũkũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mothe marendekana ũtiganu wa constitution na kambuni yugĩte deputy governor ndangĩandĩka mũndũ na ndangĩbuta mũndũ ũcio nĩ wĩra ũtigĩirwo governor wiki tondũ aruti a wĩra othe a county nĩ aruti a wĩra governor mũtongoria akarwo arĩ ũmwe na nĩ bata mũno gũkorwo mũtongoria arĩ ũmwe MOU kwandĩka nĩ mwandĩkire nĩ ũrĩa kana kwaria mwari nĩ ũrĩa kiugaga ũhoro mũingĩ na wake ũthoni ũgĩkua angĩkorwo nĩ ũrecirĩria ũthoni waku nĩ ũgakua ũkambĩrĩria mũkarĩrĩria no angĩkorwo nĩ mũramenya nĩ mwahikania na mwaikarania wega ũthoni ũcio na ndwaragĩrĩria mũno ũthiaga mũkaiguithania mũgathiĩ mũkahĩngwo ũrĩa ũrathiĩ kũgwa akanyitĩrĩra ũcio ũngĩ no ti atĩ muge atĩ tũkwandĩkanĩra atĩ we agakana ka mbere nĩ niĩ ngakagũrĩra mbere harĩ kaũndũ njiguaga na ndigĩkane atĩ ngavana Kabogo ti mũndũ wa gũthikĩrĩria njukũ wega wa ngavana wa Kabogo nĩ atĩ angĩigua kaũndũ egũkũria ndĩraiguire ira karora hĩndĩ ĩyo kũrĩa thimũ nĩ marauga ndaigua kana hena andũ me haha marauga ũũ kana mũndũ wĩ hau akaruga atĩrĩrĩ waiga gĩthĩnji atĩa njĩra gĩthĩnji nĩoka hana njĩra ũrĩa wanjĩra njukũ icio nĩcio citũmaga kũgĩa na kĩronda ngoro wakire na kĩũndũ atĩ ũroraga mũndũ na ndwamwĩtĩkia no kĩrĩa kĩbata mũno nĩ andũ makorwo na trust nĩ aramenya we ũrarutĩra Kiambu wĩra na nĩ ndĩrarutĩra Kiambu wĩra trust ĩyo ĩgakũra na ĩrathiĩ ĩgĩkũraga na ũrĩa ĩrafindwo atĩ kaũndũ karĩa gekĩka ũkona nĩ kongerera trust kaũndũ karĩa gekĩka kangĩ nĩ kongerera trust no hĩndĩ trust yathira nĩguo andũ mambagĩrĩria kũrorana ũkahĩtũkĩra hau no tũikare ciumia igĩrĩ tũtacemanĩtie na ngavana mwaragia no nĩ aramenya harĩa ndĩraruta nyitĩrĩire mwena ũmwe wa Kiambu na kenyitĩrĩire harĩa hangĩ na tũtirĩ na thĩna atĩ nĩ twahe maũndũ megwĩkĩka matarĩ mega tondũ ithuothe twambĩrĩirie na njĩra ĩmwe ya kũrora ũrĩa tũngĩka wega he mũndũ kũragia kana wĩra wa deputy nĩ ceremonial nĩ kuga atĩ kwĩna magongona no gwarikaraga hau akahũrwo mbica na ngavana aca wĩra deputy governor nĩ wĩra mũgima nĩ wĩra constitutional nĩ constitutional as deputy CEO na wĩ deputy nĩ ũkamenya maũndũ marĩa mothe mũbangĩte na CEO waku maramũtwara mwena ũyũ na rĩu nĩgetha we harĩa ũranyitĩrĩra nĩ gũtwarithia njĩra mwena ũrĩa mwĩtĩkĩtie na CEC kana minister county o nao mũkarora atĩ nao nĩ marora maiguĩte mamenyete njĩra
na njĩra ĩrĩa mũkũmenya atĩ inyuĩ mũrũmĩrĩire njĩra ĩrĩa njega nĩ gũkorwo na cabinet meetings nyingĩ na cabinet meeting icio o mũndũ akarekwo eyarie ti atĩ cabinet meeting no gavana wiki ekwaria na deputy acio makire o mũndũ akeyaria akamenya rĩu haha hena thĩna tũkũnina atĩa ciana cia ECD cia nursery matirĩ na ũcũrũ na tũtinahota kĩambĩrĩria-inĩ tũtinahota kũheo ũcũrũ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhe othe ũcũrũ Minister wa bara akaiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na bara ndĩrenda kwambĩrĩria na nĩ mirioni 60 handa gũtũmĩra mirioni 60 icio kwa bara rĩ ambĩrĩria ikĩrĩa ongerera ũcũrũ tondũ andũ othe nĩ maigua atĩ ciana cia cukuru iria nini ciaheo ũcũrũ nĩ cikenagĩra gũthiĩ cukuru na kona enrollment kwĩyandĩkithia gũthiĩ cukuru nĩ kuongerereka na nĩ mathiĩ cukuru nĩ mathikĩrĩria nĩ marathoma wega tondũ ciana ici nĩcio mũico thutha wa bũrũri wa kĩrĩa wa Kenya nĩ marakorwo ho thutha koguo tũkwarĩrĩria ũndũ ũyũ wa MOU mwena mũtumia ndatũraga nyũmba tondũ wĩna certificate sani nĩ njikarĩte na mũtumia wakwa mĩaka 29 na nĩ ikarĩte and I want to say nĩ wega kuga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio ndatũraga gwakwa nĩ tondũ kwĩna karatathi twandĩkanĩire MOU torĩa monyaugire nĩ ĩrĩa ya bata mũno nĩ gĩtĩo na kũmenya mũndũ angĩmenya one nyambe njuge ũũ ndĩritũ mũndũ gwĩtwo igathe na mũtahi wa kahiga rĩ nĩ maroe nĩ kũrarĩ gĩtĩ kĩa gavana mararegire gũthiĩ gwetha gĩtĩ kĩu let's be frank atoi gate tacokera mũtahi wa kahiga rĩ na Polycarp igathe rĩ nĩ maroe kũrarĩ na gĩtĩ gĩa gavana Nairobi na Nyeri tũraregire gũthiĩ gwetha gĩtĩ kĩu nĩkĩ tondũ clearly kwĩna itũmi na tũgĩthiĩ niĩ ngĩthiĩ gĩtĩ kĩa deputy governor nĩ ndĩroe gĩtĩ gĩakwa nĩ kĩa deputy governor na nĩkĩo nderire na nĩkĩo ndenda na andũ arĩa othe no tareke maiko hau tondũ nĩkĩo mũrĩ ũgĩthiĩ gwetha gĩtĩ kĩa deputy governor kana ũkĩũrio reke tu agree haha tondũ kana rĩrĩ gwĩkorwo nĩ mũrakĩrũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana mũracoka mũraigua tondũ torĩa tũigua thuri ya makiuga nĩ atĩrĩrĩ ta Polycarp auga atĩrĩrĩ etirwo akĩrwo rehe CV yaku na ndũrĩ wika marĩ 11 11 na kĩnoigua macemania rĩ nĩ macemania na maria no okay lakini njuge ta yakwa rĩ twarĩtie ũhoro ũcio ta mĩaka 2 na gavana wa Home wa Gakuru 2 years ago tukigeria kurora kungithia atia tungirora atia tungithiira haha twekiona na gukagĩa a lot of andu acio uragweta deputy governor wa Murang'a andu aria already tiga hindi ithuĩ na tũtarĩ tũraingĩra nĩ kũgĩte andu mangĩkorwo makĩenda gĩtĩ gĩkĩ rĩu niĩ ndĩretha no matiramenya atĩ ithuĩ twĩna mĩaka 2 tũtũraga twaragia Polycarp nĩ mũira nĩ rĩrĩa ndarutire kũmwĩra kĩndũ ta mĩaka 2 atĩ nĩ tũreciria ũndũ ũyũ ũhoro wa niĩ na ndagĩtarĩ wa Home wa Gakuru nĩ ndĩmuoe mĩaka mĩingĩ mũno kuma arĩ mũnini kuma arĩ high school tũniona kata na tũmĩaka mĩaka na gũkorwo ndĩ na mĩaka ĩyo mĩingaingĩ kũmũkĩra rĩ gũtirauga niĩ nĩ ngũmwagĩra gĩtĩo o ta ũrĩa nake itara expect anjagĩre gĩtĩo ndũranyita koguo gĩtĩo gĩkĩ na kũmenya kũrĩa tũrathiĩ nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno maratathi no twandĩke ta marĩa mandĩkĩtwo thirikari ya Mwai wa Kibaki rĩrĩa yagĩire na thĩna gatagatĩ ka nusu mukate rĩ waumire kugiriti maũndũ marĩ mandĩke nginya nĩ mawakiri koguo na njĩra ngwĩrĩra kuga atĩrĩrĩ MOU nĩ njega kwandĩkwo no MOU ya andũ erĩ rĩrĩa mũraria ũhoro wa andũ milioni 1 kana andũ arĩa othe marĩ Nyeri that ĩyo ndĩrĩ na value addition na ndĩrĩ na bata na korwo mwe ũrĩ gavana nĩ ũgĩe na MOU na andũ a Nyeri rĩ yagĩkwĩhithĩra kĩhithĩra athiĩ ku ũkwĩhitha ũthiĩ ku na Nyeri nĩ gwitũ na MOU ĩrĩa ya bata nĩ manifesto
kioneki kiria mwina kio kia andu aria muroka gutungata ti uri inyueri mureyamba mukiugaga o niguo tukugaya mburi ino tondu ti mburi murathinja yanyu ni kihoto ni utungata muroka gutungata ri ithuĩ twina Mike Sonko tugite ithuĩ MOU itu number 1 ni agutheria kanjo kanjo ino itura ihuraga andu aitu makaga mawira makaingatithio ni agutheria Nairobi ni akurehe dawa mathibitari ni Nairobi andu marakua ni malaria 40% ni aguthondeka uhoro wa cioro na sanitation na ku make sure sewerage ndiraingira ruĩ rwa Nairobi iyo niyo MOU iria in fact mungirorĩrĩria ni na ndirarigwo turathie interview ciothe inyuĩ mũratinda mũgĩtũria uhoro wa MOU ni mũiguanĩte inyuĩ mũrarega gũtũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩrĩa kĩabataria atĩrĩrĩ MOU iria mũrenda na andu aria mũrathi kũhoya kura rĩ ihiana atĩa na ithuĩ tũkoga na maũndũ macio maũndũ matano. Number 1, horo wa congestion na traffic Nairobi ino ucio tukudiri naguo twarie na andu a matatu ona Governor Sonko ari muhuri wa biashara wa matatu uhoro ucio ni awaritie muno. Number 2, uhoro wa mai ati town ni luzaga 50% of water ugithi Nairobi Water Company na todinyi wothe ni muhuthagira biru cia Nairobi Water Company wone ujiwe kundu ku ni tugua rututheri twi kundu ku tuigire uhoro wa mawira na uhoro wa wealth creation ati kambuni nene irarega guka Nairobi tondu mundu auma Johannesburg na mathaa mana akinya town akinya airport akaria mathaa macio matano angigakinya Kempinski mundu ucio akeyuria atiriri guku guhota kuruta wira atia warora uhoro wa andu ethi atumia gutire sports ground okuiriga to primary school field cia primary school na tushikire matawa na ikike center na itire cia yo no kuri na migunda ni mingi muno migunda yo ni miyereke tuge uguo na ndeihetwo ni andu angi andu arurire rwitwo na tondu ni makiri gukinyira muno to reke ituge ria kuhiana na migunda yo ni tugucokia kali ungirora mwariro market na guku kundu gwitagwo tsunami ndiugukite muno ngiaragia na andu a biashara tondu uthiaga ri mundu itu iyo tukuno muthenya ndiragetha wira riu tari uranjira uhoro wa congestion ngimionete ndiragithire maguru iyo ndirauma haria Grogoni ndiroka maguru twina thuria ngituroka ginya Nation House jikirite ngufi uguo ukona piu na town ni yaklogire na tuguru no guthondeka marshalling yard ati matatu ikiuma Nyeri kundu kuria kuingi tuiguane ati karekia handu andu ana wogiuka town ri uroka kuoya andu wini atiro ni hena na ginya kwina law ni kwina law ya thondekirwo Nairobi Metropolitan Traffic implementing those laws ithu twina Governor Sonko tutiroka kurehe meciria maitu turoka ku implement plans iria ituraga tari kwinya mwitagwo CIDP County Integrated Development Plan ya Nairobi eno yo gimithomari ona no umake iyo mithome igwe meciria maria meho iyo niyo MOU itu iyo niyo MOU itu tire na MOU irege ikurehe ucokia matawa Nairobi yeto gituike gicuka kia matawa ria gia gituika kia matawa gituike kia matawa umuthi gicuka kia nduma umuthi gatuikire gicuka kia nduma kwikira matawa tu na ni uregwo twina thitima ona thitima ithondeketwo ni Uhuru Kenyatta na deputy wake President Uhuru Kenyatta na deputy wake mathondekete uhoro wa thitima ona ni tura consume less electricity than what we are producing na Nairobi yedumaine ukeyuria ni kii giki tucoke turehe unity yoteti. Let me tell you, uteti ni kitu very important na ndio hiyo gutigirwo wateti ni kindi ndirokire mwena uyu uteti ni so important ndio hiyo gutigirwo wateti because unity is very important. Tari unye ndejira tari ugirora Nairobi ni tondu ndirari thiine wa Jubilee aga nikirekereirio guo nigetha hari mundu renda ku embarrass national government wanyita na riu tungirekereria koja rurire rwitu turekereria ati Mombasa de tutirathana gutire na power tutire Githumo tutire Nairobi tukiriku tutire Eldoret tukiriku Eldoret tukiriku na Ikuru tukiriku but andu tukire na apa thino twinayo apa thi kurega gukira kana kunyita baru munene witu mutongoria witu Uhuru Muigai wa Kenyatta mena deputy wake William Ruto no muhaka tugokera tumire ithuothe na tunyitane na wira ni turutite na andu mangithi marore qualifications citu nie ona andu ingi matiwitwe na mutahitu turatwaka cukuru ya Gandu Gandu Girls newe chairman na mundu wanyandikia newe chairman wa PTA ne guthie kororwo cukuru ria wira ria turutite tuna mutai na nie ndire mwana cukuru iyo na ndire wa Nyeri ne guri kuhikania hikanite murie muri inyuere atirire korwo
mugathe president nioka kuri inye amwire tiganai na gite na niguo ona mundu gwitwo Nunes Karanja aroria haha oka mwire tiganai no horo cio wa deputy governor kaide muhe wira wa CS taruwe heo metropolitan Nairobi metropolitan wena ukewirwo ruke uduo the wigi arutani no akul kimutai ali ni kwenda kugweta juge driving force ile atwe ni tondu maundu ma meri murathio guteithia muingi bururi igimerora na perspective eno ka demirore o ngoro-ini yakwa ne nduretwo ni uria Nyeri itu enine tu kana ethirite tumiroreire ethirite na njira ya gutuika atiriri ni ndakuhe uhoro wa thibitari ndakuira thibitari na nio basic ati andu aitu mutimia mukuru cucu uria uri gicagi angirwara ndangithii thibitari one dawa athiako ona kuri ndia gukinya kuu gutire dawa gutire ndagitari undu ucio ni ukoretwo uri murigo munene hari ni na hari ndagitari wa home wa Gakuru undu wa keri insecurity iri iguru muno Nyeri okiume ke tukure ndurathire guthika mwanake uraumaga kesha thiini wa Nyeri town akeinuka umete kanitha-ini aracemanio nake arathecwo kahiu ni anake mari kuu yet twina thiri koguo insecurity nayo iri kuu Nyeri ungigathie tone njue nikuo mucii ndukaihinga gwa thaa 11 ta wira is a ghost town igatuika ghost town na igathie nginya igakora karatina na kuria kungi maundu mau mothe weka matha guokona atiriri andu aitu kweri na ni ithue twarũire wiyathi na ithue niguo turi arutiri na moko maitu ri bururi uyu witu ni guthira uthirite no niki utongoria muru koguo ni ngiarutira ngauga o ta uria nderutire kuri arutani na ngithie na ndimarutire wira miaka riu ndirathia wa mugwanja tondu ni makirigite guthura itakubingwo ni kumarutira wira angikorwo munene wa bururi mugathe Uhuru wa Muigai wa Kenyatta no ajurie kana ajire ndige gete giki kiria ingika no kuona ati utungata wakwa riu ni wararamio na ndina maona gete kiria ngihe no hote guka gutungata andu akwa a Nyeri koguo eti wira uretha ni ti wira ndirera ore ni sincere note ndirani ndiwira no nyumurenda wira maiko hena kireto ngiuria atiriri no wakorwo ucio ndu koretwo ri very embarrassing ngoro wa thibitari ya Nyeri no kuria atiriri na ni njui ni mwikoretwo mwe ikundi cia atiri no haina mundu ngiuria atiriri ni atia manyumuronirie utongoria ona mutari zeino wa guthurwo gutigirira ati thibitari ya Nyeri ni ahinguru ona mutakire gite-ini no ukiuria ta kiu no gukiurio no riu ri kuri ndi mundu athungu mauga mauko maku ni mohe your hands are tied tondu raini iria nie ndiri ndio ndingira hotire gwika muno munene tiga kindu gitagwo agitation kana advocacy na gukiaria na nie it is on record dana complain gauga I remember hede mwe mwalimu one of my teachers aringeirwo ni kibikibi nja ya kihingo kia PGH akiona ihenya akiingirio PGH diare within town ndari hakuyo na nyukie ngihurirwo arigirwo kindu 10 o'clock ngihurirwo thimu kwari kindu thaa 7 mathaa matatu ndari ara address aratekirwo ene care na ndakio ile ikinya ngihura actually ndahurire gwa county secretary ngihurira one of the workers na nigwageire mundu wathire kugira muhuri wa bicha ene getho oneke kuria arwarite kana kuria aringirwo muhuri wa bicha ni ate ne okire agerirwo kundu town ayuka kihingura x-ray room akemuhura bicha na getwarirwo mundu athome hede omuro mwalimu ari no aragire kaneruo athoma amwirire riu ri ino ti problem nene no gukoma kwari Friday ndagitari agoka Monday Tekedeithie bwana wa home jubio negetha gwete ni twakioire mutimio ucio ni ndakorirwo ndacokana town na tukimua na tukimutengeria outspan you will not believe it ate bicho area ya thomo gwatuikire na fracture na akomire mieri iri thini wa outspan ungikirwa na
I'm telling you the truth. No you thirikari athurĩtwo nĩ Wanjikũ wa kũrengire mwarimu ingĩkwĩra rĩu ũmũthĩ oke akwĩre rũgano rũu rwake mĩeri igana na thirikari ĩyo nĩyo ndĩrakwĩra rĩu maũndũ mau mothe nĩ ndage ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno na ngĩkenegena na tũgĩkĩgĩa na ũndũ na tware nenda ũgĩte ona nĩtũgwĩtia mũgomo na monyo njĩtĩkĩria njuge atĩrĩrĩ ona niĩ ti wĩra ndĩretha. It's not a job I have come for. Ni responsibility doka kugira. Na niguo na tukurekia tiriri. Ugirwa tiriri umuthi. Zeke nende na guthi. President auge. Ne hodre da gukwira. Ne ro gukwira. Yo iguaga gukirwo masi yes. Mati tiateti. Kwiragwo ni kumeka atiri kuni kumahura buriki. Ne kuga andu acio hinya wao he handu kinyite. Ni president yagiuka he wira wa yes gumira your excellency. Ni dikwenda wira ucio. Ni dikwenda wira wo kugira reke nyigire tigitine no. Todo ni dogoretie delegations nyingi muno cia Kenya Private Sector Alliance cia Kenya Association of Manufacturers kuria darugamĩrĩire as chairman gona twagia na atetire na andu a thirikari ri tutiraiguo turonekana ũguo twina ukarani no wina tigiti reke ngwire umikĩtie ha mondo uthuretwo nĩ mwena na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda wĩra ũcio niĩ ngwenda wĩra ũrĩa hetwo nĩ article 1 ya constitution no yugĩte atĩa the most powerful person in Kenya is who the people of Kenya mũingĩ wa bũrũri wa Kenya na niĩ mũingĩ wa mũingĩ wa Gathagu mũingĩ ũcio ũngĩtũhe watũhe tigiti twĩna Sonko igathĩ tigiti ĩyo twaheo ni tugutungata tondu riu no andu manjuragia makanjira ati twento ni twakuheire wira ri uremetwo ni gu clean Nairobi uremetwo ni kurehe safety Nairobi uremetwo ni guthondeka ambulances Nairobi uremetwo ni gucenjia fire station ikehere Tomboya no igutiri kindu embarrassing takiu ati Nairobi fire station ikoragwo Tomboya na no ugere na muithikiri ngire gukoragwo na jamu na riu ri na kwina governor ndirakwira tundu na uthikiririe promises citu itemiria twina cio Ido tutirenda kwira andu maundu manene Nairobi ikwenda maundu basics go back to the basics tuthondeke town iyo nayo tukirikia miaka 5 tugicokereria na ni ndirenda wira wa governor ndirenda wira na utanoka enda kiuria tondu ndirakorora ai na kiuria kira turoragia ko governor wa Kiambu Muthuri Tinyo If I'm Sonko, no go to be uncomfortable. No more do over qualified tawe. No do ke Sonko da kire traki. Do ke Sonko da kire insecurity hiyo. Sonko ti modo insecure. Sonko ni modo very secure na nikiwa rokire. Murata wa kwa miaka mingi araja na we ni gwiciragia muno. Ni ngujaragia ndeto cia ni ngushukaga muno na wega. Ngona tungiruta wira uyu. Ona deputy governor haha na Julia. Ona Mutahi haha na Julia. Na drakwira ni wira wakwa ndio rutete. Just in Nairobi ukururiki ni kitwaneka tutwanoka into power. Uthie Meru. Kuria ngoragwo ndi chairman wa Nkombo High School Alumni Association. Twirega gutwara milioni hakuhi 15 cia gwaka cukuru yo Meru kuria ndathomeire. Na wira ucio ndũngĩracabire humanity mundu wi. Ndigugithie na mbere. Riu ndikire Nairobi na riu ndina tigiti. Na namba na undu wa mwisho. Niĩ nĩ ndorete garũrũte thĩinĩ wa Kenya ti andũ aingĩ meho thĩinĩ especially wa Mount Kenya mararĩrĩria Uhuru Muigai Kenyatta and William Ruto ũrĩa kwagĩrĩire matakũrumana mena facts mesuba makanyita makatwarithia ũhoro mũthuri ũcio nĩ atigĩrĩirwo wĩra kĩrĩa tũtinda tũkiuga nĩ atĩ we nĩ ũĩkaine nĩ Uhuru kũngĩra ta rĩu andũ matinda makĩnjĩra atĩ we State House project tondũ na nĩ kĩũria ndĩmuhe ũhoro gũtuĩkĩte he kaũiruka tũingĩrĩte na njuku thĩinĩ wa andũ wa Mount Kenya atĩ ona mũndũ aheherera president ũguo rĩu Michael Njega Kabere gĩtuona rĩu nĩ gũtũcuka na tũcuka mũndũ ũcio agĩire hinya andũ hamecirie president wa Kenya kĩrĩ mũrata wa andũ othe deputy president wa Kenya kĩrĩ mũrata wa andũ othe tarĩu niĩ ndatuĩka deputy governor ndathurwo ndatuĩka deputy kĩrĩ mũrata wa andũ othe Nairobi ndirĩ mũrata wa just Mount Kenya no thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ na nĩ ithuĩ ahũri a biacara thĩinĩ wa taũni ĩno kaũndũ kau nĩ gatũrĩte mũno tũkagayũnũkana ona tuona president kamwene kau we need to support his government effectively. Tuingire thirikari-inĩ na kũingĩra thirikari-inĩ rĩ tukũheo wĩra atĩ wikarage harĩa wikarani utarĩ na tigiti ya article 1 nĩ ndĩrenda article 1 na ndĩrenda ndĩramienda ndĩ deputy governor na tondũ ndaingĩra ũteti-inĩ ũtorĩa ndaingĩrire corporate ngĩambĩrĩria harĩa salesman wa soda rĩ
muti haisha gukuma thi no haisha gukuma iguru. So I want to start there and na mundu ura thomithio teti is perhaps one of Kenya's best politicians. President Kanaso. Governor Mike Sonko. Na kala di mona president. Very nice. Today, heka udodona ga gukura no wa mbere he andu marauga ati hongera Omonyo deputy governor Murang'a tondu niagereire na wathani muru hore toja kunjo na ndakauga ati ni ukoretwo we mundu umiririe muno ucetagwo Kennedy Mburu Mwangi nake akauga ati Omonyo Ngai ni agakuriha muthenya umwe makiria ni ukirireria waku akauga ati ukiruta wira na mundu abwanganu ni mundu wetwo Mwangi no rauga uguo no ninga kuria atiriri ni ukira rimwe ugakira ukaigua no regret atona kava itagia jenagie na maundu maya nigi keno kiria ngoragwo nakio ni ati ona ingĩikara handũ ndĩkona ũrĩkũ ya Murang'a ndikaraga mũgongo wakwa wĩ rũthingo-inĩ ndwĩhũgaga na ndirĩ handũ itangĩthiĩ na ndirĩ handũ ngwenda gũtuĩka atĩ nĩ ndĩraigua ta ndĩ na guoya nĩ hetwo thigari nĩ thirikari no nĩ njoya ngari yakwa ngetwarithio ro Murang'a ndĩrĩ o wiki na ngathiĩ na ngaikara na andũ kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ ũkũrũ-inĩ wakwa ndirĩ mũndũ goka njorete na kara anjire maya na maya nĩ moru marĩa wekire ũguo ũraigua andũ acio na niĩ ndimoĩ makiuga nĩ ngarĩhwo nĩ Ngai thutha-inĩ ũcio nĩ mũndũ itoĩ ũcio ũngĩ nĩ arauga atĩ nĩ ndĩyũmĩrĩirie koguo arĩa matoĩ na ndimoĩ arĩa angĩ matarĩ marorie marĩ ũrĩa mangiuga wega wakwa nake njuge ũrĩa waigua Igathĩ akiuga ũhoro wa atĩ ti wĩra aretha ndina mamushara ũrĩa Igathĩ arĩrĩhagwo ndũngĩkĩra 20% ya mushara ũrĩa akoretwo nĩ gũkoma ũguo nĩ njũĩ koguo ũmenye ti wĩra aretha wa kerĩ we MD wa kambuni ĩtagwo Vivo Energy Kenya we Gaturu niwe president wa Vivo no nĩ etĩkĩra kambuni ya maguta kambuni ya maguta nĩ etĩkĩra gũcoka gũka kũrutĩra mũingĩ wĩra na gwĩtĩkĩra kũrutĩra mũingĩ wĩra nĩ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno tũtingĩ metĩkĩraga tondũ andũ maroraga nĩkĩĩ ngũthiĩ kũgĩa ndatiga mũcara mũnene thiĩ ngweka mũcara kanini nake mwana Kaiga ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mwarimũ ũcio wa gũthĩtwo na nduthi katiba nĩ ĩkũhete rũtha kĩndũ gĩtagwo public participation ũgateithania na thirikari ĩrĩa ĩkuo wĩ thirikari-inĩ kana ũtarĩ thirikari-inĩ atĩ gwakinyĩra kwĩ ũndũ ũrenda ũcirwo nĩ kũgĩa mĩcemanio ya public participation thiĩ we ta mũikari wa Nyeri na niĩ ũguo nĩguo ndĩkaga ta mũikari wa Murang'a nĩ ndĩthiaga mĩcemanio ya public participation tondũ ndigũtiga gũconsultwo maũndũ makonainie na Murang'a na tondũ ndigũkorwo ndĩgĩtĩ-inĩ na ndĩthiaga public participation nĩguo ndeithie wagĩrĩrĩku wa ũrĩa Murang'a ĩgũthiĩ na mbere na ndigathiĩ atĩ nĩguo niĩ thiĩ criticize thirikari ya Mwangi ĩrĩa kana thirikari ya mũndũ ũrĩa ũkũingĩra ndĩthiaga kuga mũndũ ũrĩa wĩho mami na baba mathi dispensary ya Gatura nĩ megũkora ndawa kana megũkorwo aspirin shosho na guka athiĩ kũrĩa gũthiĩ nĩ egũkora kĩrĩa kĩagĩrĩire so we nĩ wagĩrĩire ta mũikari kana nĩ ũgũthurwo kana ndũgũthurwo atĩ ũgateithia thirikari na public participation na gũgĩthondekwo CIDP the County Integrated Development Plan ũgakorwo we nĩ watemire itemi nĩguo maũndũ magĩrĩrĩke tũngĩthiĩ tũkire nĩ ta kũgwatia tawa tũcoke tũhutĩre onawe Michael Njenga na rĩtu itikĩrai ũraigua gũthiaga mũciĩ mũkauga toguo tũmuonaga television-inĩ nĩ atĩa mwateithirie nĩguo itũra rĩanyu kabarabara kaumĩrĩte nĩgekĩrirwo maramu kana nĩgathondekirwo tũnyitanĩre ithuothe gũteithia waki wa thirikari cia county na waki wa thirikari cia national government kũratuĩka atĩ thirikari yanyu tũtanoka kũrĩ we deputy governor atĩ nĩ hũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno na kwĩyanĩrĩra nĩwe nĩ kuga atĩa nĩ ũhoro wa matondũ rĩu niĩ haha ona ingĩtiga no ũkorwo andũ arĩa agwitũ mũciĩ tondũ gwitũ nĩ macani-inĩ me macani-inĩ magĩtua macani no matirona ũrĩa ndĩrauga no nĩ kũrĩ angĩ nao arĩa hihi me taũni-inĩ ũrĩa mataiga rĩu nĩo me social media makĩmeraga ũrĩa ndĩreka no thirikari ũthitĩtwo mũno ti thirikari agĩrĩire kuga ũrĩa ĩkĩte nĩ mũingĩ wagĩrĩire kugaga ũrĩa
mekite na kiria gigituma andu Murang'a oigo makinegena ni tondu okiroko gukira nurigwa ukirwo governor wa mbere Muiru wa Murang'a ekite ti governor wagirwo korwo ena kimenyithia kiu ni andu Murang'a magirwo korwo makiuga wira ukunyiteka so wona watuka ni thirikari turatangathari turera andu mamenye niguo mundu ekire iria geciria ciekirwo gatanga uria wingi wikandara geciria ciekirwo kigumo kana kiharu andu magaikaraga meciria maundu ni mega no andu ni magirwo korwo makiuga thirikari turonire yeka ona nona reke kwanyu kuratuka ni murare na mithingi na gwiciria igathe mari kana megwika maundu macio na muno county citu cia Mugikuyu urwigie gwikira mithingi na mitaratara ya kungania igoti kwatuka gate murare na mithingi miega muno ya ungania wa igoti uraitwe kana na guingi wa kungania mbeca na gunogo murekire utungata kuri Wanjiku nigira kana muno ko andu aria turangethanire nao mararagia maundu maria magwetwo haha uhoro wa thibitari ni uhoro wa thibitari ya Nyeri uhoro wa utheri ni uhoro wa utheri wa Nairobi Kiambu ni utheru pio bururi-ini uyu county twambiriirie ciara ciothe tugicinina na kweheria mahuti na kugayukania mahuti ma plastic magatuika maguta kwina factory ya gutua maguta githondeka na thirikari ya Japan ati uria mahuti maritwaragwo makaro thutha wa miaka 10 kana 20 hau hagakorwo hena kiharo tondu mariaragwo magacoka magakunĩkwo na muthanga ati matingĩnunga ni tutwarĩte ageni kũu makona uria gwĩ gũtheru kĩara kĩa mahuti tukorwo ni wĩra turarora Kiambu ona ciaca iria irarĩ kuo wĩra ndũnarorwo tiga propaganda ciaca iria irarĩ kuo irarĩ na andũ moĩ propaganda muno moĩ maheni na maheni maratura andũ ngoro ati waigua uhoro ucio nginya na andu ngiciria uhoro wa guthura ta waririkana muthuri wa kanitha na riu uhoro ucio wari na kieha muno tondu andu a Kiambu mangirora uria mambiria kuhenio meci ni megutwa mahenagio guo miaka 5 megukome handu horu muno tondu kina bata andu ni kurutura turutire turutire mwingi wa Kiambu wira na turutire kurutira mwingi wa Kiambu wira igatha project ikambiriria igathie na mbere nekarika noria uhoro wa mathire maria maratigwo na no wega kura ona maiko ona na muno hari andu aria maraturora ni wega turia atiri ona mwingi ugithi guthura mweri 8 ni magiriire wakota thirikari yanyu ya Kiambu thirikari ya Nyeri thirikari ya Murang'a thirikari ya Nairobi governor we mwene oke na mafuku mathire ni maya ciuria ni ici ona andu magithie guthura na mweri 8 tondu kwina andu angi marenda gucoka nundu wa guthikathika makiria angina wate moka mautura marihaga mathire nginya 2022 kwina project twambiriirie na twambiriirie twina mutaratara uria tukugania mbeca nĩgetha tucirikia thirikari ya Kiambu ni thiĩte Senate ikera Senate ni twenda mũrore mabuku maitũ ma miaka 2013 2014 2015 2016 mabuku maria marĩkĩte ma accounts tugathie tukamera atiriri rorai nigetha uhoro tuko twarikia gutigakona kiuria na nituthiaga tukorio ciuria nyingĩ cia audit na gutio na kiuria na kimwe gĩkĩrĩa turema tondu tukorwo twĩkĩte maũndũ na tukamekĩra buku-inĩ tukamaiga na njĩra njega ũndũ atĩ Kiambu ndĩna kiuria na kĩnini na gũtirĩ na ona 2016 2017 mwaka ũrathira tũngĩheo kamweke mwena website so tumugi wa Kiambu ndio atwirorera ri ni atia mangĩmenya atĩrĩrĩ na no wega rĩrĩ mĩaka 3 mũraheirwo bilioni cigana nĩ thate kana 35 hau ũguo nduruga mĩaka yothe mwakorirwo mwaheo mbeca cigana project ya twĩna cio rĩ nĩtũciandĩkĩte ciothe koguo andũ no maingĩre wone project ya twĩna cio nĩtũgũcaria tũgũthondeka andũ mamenyithio project ya twĩna cio tondũ tũgũtwarwo Murang'a tũtikaga kaũndũ ũgathiĩ ũgekĩra borehole ũgatũmĩra milioni 2.5 ugacoka ugathie gutumira gwikira ngathĩti-inĩ na TV-inĩ ugatumira milioni 3 ugatene twekirie borehole turekira nigetha andu manyue maĩ andu 20 koguo hena project X ingĩthie ground nĩ ngũmĩkora na nĩcio project ici cia kwanyu atĩ nĩ ũheire mĩrĩo nĩ ũheire wheelbarrow ya thara na ũkĩhe wheelbarrow ya thara rĩ ucoke uhe thumu ri ka ng'ombe yo ikoragwo ikiruta ki ona niguo cokanĩrio maiko na koria ithu tukiuma na rware ri mwena uyu he kanyamu anga kare kenderio ka
ka mahiũ nĩ ũkoĩ na thiĩ ndakora ona mai ma ng'ombe hau ngũrani itũ na Kiambu nĩ tondũ nĩguo Kiambu maretĩra atĩ mathire Senate na makauga nĩ marenda kũũria ciũria ithuĩ na ithuĩ twathiĩ ithuĩ twa-categorizirwo Mũrang'a atĩ twĩ hostile witness hostile witness ũkategorizĩtwo wĩ hostile witness nĩ kũrega warega gũcokia ciũria na warega gũcokia ciũria rĩ then ciũria ici tiga gũtuĩka atĩ no ikorio no ikorio na ciũria no igacokio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire no wega nĩ wagweta ũhoro ũcio wa atĩ nĩ twarĩ na thoko ya mahiũ harĩa ũtanakinya Keno na no korwo thoko ĩyo mwena worĩo ũkimanyĩra nĩ ũmĩonaga no mũtho ũgĩthiĩ na no korwo ndũrĩ wona gũkĩhatwo gĩcoro kana gũkĩhatwo niĩ ndarũgamire na ndionire indication ya mai ma ng'ombe no koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũheanaga thumu rĩ thumu umaga na gũkũ kabi-inĩ no ona ithuĩ twĩ thirikari-inĩ no tũranagia atĩ niĩ nĩ ndeithagia ng'ombe na gwakwa nĩ njitaga thumu ũrĩa umĩte nakuo koguo rĩrĩa twathiĩ tũkorio ciũria kaĩ arĩmi acio angĩ mohaga ng'ombe ciao ndaipa nĩ kĩũria kĩega mũno nĩ kĩega kiurĩtie tondũ angĩkorwo niĩ ciakwa nĩ ngũita thumu gwakwa mũgũnda ũrĩa ũngĩ ũratuĩka nĩ ũkũgĩrwo nouga hau thoko-inĩ ĩyo ya mahiũ ndũrĩ wakora hakĩhatwo niĩ ndirĩ ndakora rũrua no nĩ ũkoraga kĩbaũ kĩnene no ndũrĩ wakora thoko wahĩtũka hau nĩ ũkoraga kĩbaũ kĩnene gĩa thibitarĩ ya gũkomborwo ya renti ya mirioni 1 na 200,000 o mweri no ndũgũkora arwaru marĩte raini koguo nĩ ũkamenya atĩ ithuĩ nĩ kũrĩ maũndũ ma market tondũ gavana wakwa arĩ market ahotete gũkorwo akĩmarket nĩkĩo mũihũraga kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩkĩo tũkũihũra kwa nyũmba cia mohoro tondũ woka no nyende ũcere Mũrang'a kĩrĩa ũgakora no kona wega nĩ mbarahu 35 cia kũngania iria iria twekĩire mwaka wa mbere gerera maragwo na kĩganda kĩrĩa tuga kĩa iria gĩtirĩ kĩarĩka iraci cia kũhe ng'ombe ndume ndana gĩciona iraci nĩ ciakĩtwo nyingĩ ciacio nĩ ciarĩirwo nĩ mũthũa na ikĩkwa ũcio nĩguo ũma wa maũndũ marĩa me Mũrang'a na kana tũtiende nĩ ũkĩingĩra hakwa mũgũnda-inĩ handũ hetagwo Como nĩ harĩ kĩraci gĩakĩtwo hau kĩmerereirwo nĩ mahuti ndigatiga gũkĩona ĩcono ndĩrainũka koguo nĩ ngũtũrandirikanaga atĩ maũndũ matũmaga mũkorwo we hau no mũranagwo tũranagĩrwo rĩrĩ tondũ niĩ wona twakaranĩria kabineti rĩ na ngarũgama na maũndũ macio rĩ no megũcoka mathiĩ mekũkĩrigwo kana gwĩ kabineti ingĩ yathire gĩkwo parallel koguo nĩ gũkoragwo na kabineti ĩrĩa proper na ĩngĩ ĩgacoka ĩgathiĩ gekwo ũngĩcoka minute-inĩ cia mũcemanio warĩ wa Mei 18 2014 nĩndaugĩte gwitũ Gatanga gũtigakwo kĩraci tondũ gũtirĩ ng'ombe yumĩraga bara atĩ ĩna mũrukĩ yathiĩ gweterera veterinary veterinary nĩwe ũthiaga mũciĩ niĩ ciakwa igĩũka tarĩ ingĩgũra ng'ombe twaraga iraci icio ikahaicio ona ingĩgũra ng'ombe gwaku ndĩritũ ĩgũka ĩkuĩtwo na ngari ĩingĩrĩre thome ĩthiĩ kiugũ ona kiugũ kĩu ndĩrĩ hĩndĩ ĩkahingũrĩrwo rĩngĩ no mũndũ ũrĩa ũhataga ũrĩa ingĩraga ng'ombe ndĩrĩ hĩndĩ ĩgacoka kuma no kohi nĩ ngĩendia ningĩ thiĩ koguo gũtirĩ ng'ombe itũraga ithiaga bara atĩ nĩguo citwarwo ũngĩtwara ng'ombe ĩna mũruki bara handũ hethiĩ kagwatio nĩguo tegũte mũruki tondũ nĩgũtũhe gũtũga koguo kaba wĩtĩte mũndũ ũrĩa ũroka kũmĩhe na kĩagĩa kagwo ciake iraci rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa wonaga tũkiumanĩrwo nao nĩ mũrĩtie mũingĩ kana nĩ mekwenda gwakĩrwo iraci noho ngugĩte public participation reke mũingĩ wĩre andũ arĩa tũtigĩtie ndagĩka 10 na ũrĩa ngwenda mbere witũ nĩ rĩrĩ wa mbere no nyende twanjĩrĩrie na deputy governor kũrĩa Kiambu rĩrĩa mwambe mwarĩria athuri aya tondũ kwĩragwo ũtakanyuĩrĩire ndoĩ nĩ karĩ nĩ karĩ liters so mwambe mwarĩria athuri aya mũmere maũndũ marĩa marathiĩ gũkora atĩ unfamiliar waters ũrĩa kũhana maũndũ marĩa megũthiĩ andũ arĩa megũkora na nĩkĩ tough skin develop tough skin tandũ mũthuri ũyũ atĩ nĩ agwĩkwo maũndũ macio mothe agĩũka agakora desk yake ĩbara amakĩte mũno tondũ gũtharirio mũndũ ũrĩa warĩ na kĩbũi angĩagũkorire mũndũ witũ ũciarĩ na bunjo twanjĩrĩrie tũgĩtiriha Kajere Polycarp nĩ professional na nĩ akoretwo ũtongoria-inĩ na nĩ akoretwo ena atongoria anenda kũmũkĩra marutithanĩtie wĩra nao
na ni ngoretwo nene-inĩ ngoretwo gĩtongorio the professional makambuni maingĩ both gũkũ Kenya na mabũrũri ma nja na no ngwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte Kiambu ĩkorwo tũgĩtwarana wega nĩ atĩ ndiĩ ndakorwo na mũtongoria mwega ta Gavana Kabogo tondũ Gavana nĩ mũndũ ũĩ wĩra nĩ mũndũ ũĩ kũrekereria andũ wĩra na nĩ mũndũ ũĩ kũbanga wĩra koguo maũndũ magĩkĩka Kiambu matikĩkaga atekũmenya matikĩkaga na njĩra njũru koguo inyuĩ mũrarũgama mũmenye atĩ mũndũ ũrĩa mũrarutithania wĩra nake mũkĩambanĩria mũgakorwo mũrĩ arata mũkwenda mũikare atĩ mũkĩrĩkia mũgakorwo mũrĩ arata mbere mũkorwo mũiguithanĩtie mbere mũcoke mũkorwo meciria manyu na gũteithia mũingĩ tondũ meciria manyu maima hau mora ũmwe wanyu athiĩ mwena ũyũ na ũngĩ mũthiĩ mwena ũyũ mũkũgucanĩria biũ na angĩkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo values nĩ kumenya maũndũ marĩa me bata maica-inĩ maku mũmaige mũtikamate tondũ mwamate kwĩna njĩra nyingĩ mũno cingĩũrĩra koguo keep your values nĩgetha ũkiuma hau ndũgakorwo ũcenjetie mwena wa gũthũka ũkorwo ũcenjetie ũkonio wĩra ũrĩa mũingĩ wĩho wa kũrutĩra wĩra ũrĩa wĩho mũingĩ wa kũrutĩra mũingĩ wa kaunti cianyu itanarĩkia nĩ ngwenda kuga nĩ tũrathiĩ na mbere kũrũgama tũrarũgama twĩ independent tondũ ũcio nĩguo watho constitution yugĩte angĩkorwo ndũgũtonya na kĩama no ũthiĩ independent na twĩ independent nĩ tũraiga ithuĩ nĩ tũrĩ mũtongoria mwega piũ ũgĩkorwo mũtongoria wa bũrũri wa Kenya nĩ mũgathe Uhuru Kenyatta mena William Ruto koguo acio nĩo tũronga mũkono kura citũ kura cia andũ arĩa maratũrũmĩrĩra othe tũrenda macitwarĩre maitĩrĩre kĩondo kĩa Uhuru Kenyatta mũkĩmũngaga mũkono rĩ ira aragĩũkĩrire na we ararũgamĩrĩra na andũ a Jubilee ena wĩra tondũ wĩra ũrĩa araruta nĩ wa bũrũri wothe tondũ ona arũgama Jubilee ndaruta wĩra kwa Jubilee theri araruta bũrũri wothe wĩra ũrĩa mũingĩ arutĩte ũroneka nĩ wa bũrũri wothe koguo hĩndĩ ĩrĩa mena gĩkundi kĩa Jubilee nĩmaraikana makaria hamwe hĩndĩ ĩrĩa andũ a independent matarĩ ho tũtiraiga atĩ nĩ atũtiganĩirie tũraiga twĩnake na nĩ akenda kura citũ na cia andũ arĩa angĩ ma independent koguo mũrĩ oho tũrĩ oho na twĩnake Gavana William Kabogo twĩnake twĩna cabinet ĩyo tũraiga ĩrutĩte wĩra mwega ũcio tũgũthiĩ na mbere nake na nĩ tũkũria andũ a Kiambu magĩtũhe kura na mahe Gavana kura wega tũgĩcoke simbo yanyu nĩ kĩ simbo itũ nĩ ĩtagwo Noah Zack ya kũruta andũ Davina nĩ Davina koguo yanyu nĩ Davina okay rĩrĩ ona ũkĩaragĩria athuri aya warĩrie acio angĩ marenda kũingĩra wĩra-inĩ ũyũ na warĩrie ona mũno ona andũ aya nyinyi aya marenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtĩtwo ũteti no ndigwĩciria nĩ kũingĩra tu o ũguo blindly ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ wothe ũretha gĩtĩ nĩ atĩ aheo gĩtĩ kĩu nĩ gũkorwo ehoketwo nĩ andũ akwao kũmatungata ti kũmatongoria na wona rĩrĩa mũndũ ehokerwo ũtungata nĩ agĩrĩire kuoya ũtungata ũcio na gĩtĩo kĩingĩ mũno na akorwo nĩwe ũrĩonagia andũ acio atĩ mwanjĩrire ndĩmũtongoragie akamoragia kaingĩ mũkwenda tũgere gacĩra karĩkũ akorwo na consultation ya andũ acio magũkorwo mamũhete gĩtĩ kĩu na maranĩrie nao nĩguo makorwo magĩthiĩ kuona maũndũ marĩa maratanya mekĩke kũrũgama toguo important nĩ kũrũgama na mwaranĩrie na andũ arĩa megũgũthura wathurwo wĩ maũndũ wagĩrĩire gũkorwo ũkiuga ndũgacenjia atĩ wakorwo ũkoretwo ũkĩrũgama na ũma ndũkaũcenjie tondũ nĩ wathiĩ maitho-inĩ ma andũ rĩu handũ hakorwo nĩ maitho ma bamĩrĩ yaku ĩrĩ iki ũrĩroragwo nĩ maitho ma kaunti yothe na no nginya ũkorwo ũkĩmakenia ũngĩgathiĩ ũkorane na maũndũ maritũ
nĩ wega hingo ciothe gũthiĩ ndundu ya thuri ũkahoya kĩrĩra nĩguo ũkamenya ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Heragwo handũ harĩa thuri hatitangagwo maĩ, so ũngĩhoya thuri kĩrĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere. Mũngĩgakararania na mũnene waku toguo rĩu niĩ ndĩrekĩte, ũgetha njĩra ciothe iria cingĩhota mũnyitane. Mũngĩremwo biũ toguo ithuĩ twaremirwo, ũkorwo ũkiuga no mũgũthiĩ na mbere, no mweheranĩra, kaunti no ĩgũtũra. Ona wisdom wa kwaria mũtinagĩa. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩgũtũra, na ithuĩ nĩ tũkaririkanwo. Gavana wa mbere na mũnini wake nĩ Mwangi wa Iria na Gakure wa Monyo, no nĩ tũkerwo tũtiarutithanirie wega wĩra. Nĩ ingĩroririe Gavana Mwangi wa Iria ahoe aheo ũgĩ ta ũrĩa wa Sulaiman, akanjĩra ona ũkũrũ-inĩ wakwa nĩ atĩa niĩ ndekire ũcio wagiririe tũrutithanie wĩra, tondũ harĩ niĩ ndiũĩ ihĩtia ndamwĩkire na ndiũĩ ũndũ watũmire tũremanwo. Na njĩre andũ a Murang'a niĩ ndĩrarĩ kuo, ndigũkorwo kuo. Mahũthĩre ũgĩ ũrĩa menaguo macagũre atongoria arĩa megũthiĩ na mbere kũmatungata tũgĩthiĩ na mbere. Na njĩre rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ atĩ tumĩre mweri 8 wa kanana tũrĩ ithuothe kaihwa na gaicũkũrũ tũikĩrie mũgathe Uhuru wa Kenyatta kura nĩguo acoke. Twaria na Gĩthweri tũkauga 8-8 Uhuru 5 tena, na twĩtĩkĩre atĩ gũtirĩ mũndũ ũgatigwo na thira. Mũndũ ndakaigua atĩ nĩ akaga kumĩra tondũ mũndũ ũrĩa arasapotaga hihi nĩ acindĩirwo nominations. Tũririkane ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ gĩthurano kĩnene kĩa mweri 8. Polycarp na Mbona Kaiga ndĩndamũhoera mũgĩe na ihinda rĩega, mwarie na andũ wega, na nĩ mekũmũhe kura. No mũririkane nĩ makoragwo na kĩririkano kĩnini mũno, koguo no mwaranĩrie nao, no rũciũ matikaririkana wega wanyu, no mũtikage gwĩka wega, tondũ na mwaga kũrĩhwo nĩ aikia kura no mũkarĩhwo. Toguo igua mũndũ akĩnjĩra nĩ ngari thikũ ici ngũka. Kiugo kĩa mwĩhoko tondũ andũ a Nyĩrĩ nĩ marĩra mo. Thengio mũno. Niĩ nĩ ngwenda kuga twĩna gavana wa Homa wa Gakuru, na nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa ciugo icio cia bata mũno. Ona Kĩmũrĩ ndũgũcokia ngatho, nĩ kũmũhe mweke. Gũcokia ngatho no makĩria nginya ciugo icio ciario, tondũ ũrĩa njugire wanarwo na nekate ana Rusi, na rĩu tondũ wa ciugo icio mwatwĩra na Polycarp nĩ arĩ matũ nĩ twaigua. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ ithuĩ na gavana wa Homa wa Gakuru ta ũrĩa njugire kĩambĩrĩria, tũtigathiĩ gwetha mawĩra, twĩna mawĩra kũrĩa mũndũ arĩ, tũrathiĩ nĩgetha tũrutĩre mũingĩ wa Nyĩrĩ wĩra, tondũ nĩkuo mũciĩ gwitũ. Andũ mbeũ njĩthĩ ona atimia arĩa makoretwo matakũheo mĩeke thĩinĩ wa thirikari ĩyo yakĩhĩtũkire, tũkũrũgama nao kũringana na katiba ũrĩa yugĩte. Na mũno mũno no nyende ku address ũndũ ũkoretwo ũkĩpropagatwo. Njuge ndagĩtarĩ wa Homa wa Gakuru nĩ ndagĩtarĩ wa economy, kĩondo kĩathomeire, na nĩoĩ na nĩtũrĩa tũkwaria nĩ adirikanagia kaingĩ atĩ mũhũri biacara ũrĩa mũnini nĩwe ũtũmaga economy ĩthiĩ na mbere. No nĩ kũrĩ rũgano rũkoretwo rũgĩtwarithio Nyĩrĩ atĩ andũ arĩa othe mendagia rĩngĩ kahũa-inĩ wanathiĩ ũgakora andũ marenderia bara, andũ meĩtaga mĩarĩro na arĩa angĩ atĩ andũ acio nĩ agũthiĩ kũmaingata tondũ nĩ akũhata town. Ũndũ ũcio ti wa ma, nĩ propaganda irahũrwo. Tuge tũkwenda kũruta wĩra, mangĩtũhe mweke nĩgetha tũcokie Nyĩrĩ harĩa yarĩ. Kĩhumo tũngĩririkana Nyĩrĩ nĩyo yatongoragia nginya maũndũ ma gĩthomo. Ũmũthĩ ona ndĩgwetagwo ũhoro wa development last year alone, mwaka mũhetũku ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩ number 47, tũracindĩtwo nginya nĩ Kwale. Mũrarĩ cũri? Kũrĩa ndĩrakuoti ngathĩti ya Daily Nation ya last year ĩrĩa yaugaga atĩ Kwale nĩyo ya spendete mbeca iria nyingĩ mũno ciayo, ĩgahũthĩra 57% harĩ development. Ithuĩ twahũthĩrĩte they are 20%. Na tũgakĩrĩtwo kũu thĩ. Ithuĩ tũngĩenda kuga atĩ nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na tũrũmĩrĩre mawatho marĩa marĩ ho. Mathirĩ mahana atĩa? Mathirĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa mathirĩ tondũ ndiũĩ, no contractors arĩa nyonaga taũni kana arĩa mananjarĩria
maugaga matire marĩhwo mawĩra na amwe mena marĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ mbeca makombire nĩgetha marĩhe ona mathiĩ njĩra cia mũkato. that is the truth kũrarĩ tradition iyo atĩ nĩgetha ũheo wĩra ũgetio gĩtuĩku ũrĩ wĩra-inĩ gatagatĩ inspector ũrĩa ũrarora wĩra agetia gĩtuĩku na rĩu thĩna ũgoka harĩa mũndũ ũrĩa ũgakũrĩha nake agetia gĩtuĩku rĩu koguo wĩra ũgakĩrema tũngĩenda kwĩra nginya andũ acio ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ noga mũkamarĩ handũ ta acio turenda thirĩ nĩ thirĩ na ũngĩkorwo wĩra nĩ mũrute no ka approve rĩ nĩ tũgacira macira mau tukariga ndara cio. Asante na ũtinye nĩ ũndũ wa mathaa tũkehe mũthuri ti Polycarp ũkĩrĩkĩrĩria meciria maku na he andũ marauga atĩ nĩ makenio mũno nĩ marona kamweneni harĩa mbere ka mwĩhoko thĩinĩ wa Nairobi. Ũkwenda kwĩra andũ a Nairobi atĩa ũkĩingĩra we umĩte profession atĩ andũ marona wabere njokerie ngatho Kimuri kũnjita ũmũthĩ tondũ andũ aingĩ nĩ maretĩkĩtio na Gĩkũyũ ndũĩ kwaria iria twahũrwo mbica gũkũ corporate ona Gĩikamba nĩ ngũthiĩ mũciĩ kĩu thioraga gĩgathira ona gũkũ ndũĩ no kĩtũmino na ndeke mo kĩmarĩria nĩ gũkĩmera no na njokerie athuri deputy governor Mũnyũ na deputy governor Gĩthĩnji ndĩmacokerie nĩ ciugo icio cia bata nĩ ngaciririkana na nĩ gũtũra njũkaga kũrĩ inyuĩ muhe council tondũ nĩ inyuĩ mwĩ mbere itũ na njoke njuge ũũ niĩ twĩna Governor Sonko tũroka twĩ ndungata cia mũingĩ wothe wa Nairobi na twĩ ndungata cia Jubilee mũtungati witũ nĩ wa kwĩnyihia tũkairwo amwe maratũira magĩtwĩraga twatiga wĩra wa mamirioni woka kawĩra kanini arĩa angĩ maratwĩra ũroka kũrutĩra arĩa angĩ ũrĩhagwo 700,000 arĩa angĩ maroka kũnjĩra arĩa angĩ maranjĩra ũkarutĩra no Ngai higo ciothe na kiugo gĩake nĩ kiugĩte wĩnyihie wambarario kĩu nĩ kiugo kĩrĩa region ciothe na ũndũ wa mũico nĩ tũgũthondeka nginya social economic council ndundu ĩrerwo ya athuri na atumia ona nĩ tũkũthondeka full of women young people mũtũteithie na meciria nĩ hatũkwambĩrĩria na hatũkũrĩkĩrĩria tondũ gũtirĩ wĩra wĩkĩkĩte Nairobi mĩaka 5 ĩtũire kuo na njĩre rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ atĩ nĩ tũikarĩte kahinda kaingĩ tũtarĩ thĩinĩ wa thirikari ya Nairobi mũtũnyite mbaru kuma Nyandarua gwitũ kũrĩa mũĩ nginya niĩ gwakwa mũciĩ nyendete maĩ na maĩ ona njetereire heo receipt mwambĩrie kũmanyua maĩ mũtarĩ muona hakwa mũciĩ nja atũmbĩrwo njororoko na bozni ya harĩa Karau ucio wĩra muona tũkĩruta tũgĩthiũngũkaga Meru Buki mũtũnyite mũmenye ithuĩ nĩ tũmũnyitĩrĩire gũkũ Nairobi na tũnyitĩrĩre president witũ Uhuru Kenyatta na deputy wake me thĩinĩ wa kĩama gitũ gĩtagwo Jubilee na tũthiĩ na mbere tondũ andũ acio maroire itemi nene mũno na risk nene mũno ya kuga nĩ mehera twama twao maroka mbarathi ĩmwe neno mbarathi nĩ mbarathi ya bũrũri wa Kenya ti mbarathi ĩna ũkabira na tũtungate andũ a Nairobi na niĩ nĩ ndĩroka kũhoya kura ngũingĩra ngũthithia na magũrũ kuma Gathara-inĩ nginya Ndagurĩti tuingĩre taũni ngĩmũhoyaga kura koguo mwĩthondeke ngurubu njuke mũno andũ a biacara njigue mathĩna manyu nĩgetha tũgĩkinya harĩa twĩna Sonko MOU ĩno tũrathinda tũkĩũrio ĩkorwo ĩthondeketwo atĩ within the first 100 days nĩ mũkwambĩrĩria kuona wĩra ũrĩa tũratuga na Ngai atũteithie na mũtũhe kura na tũige na thayũ na tũtiketĩkĩre kũhũrithanio mũno Nairobi tũtiketĩkĩre kũrehe gĩcambio ya kũhũrithanio nĩ mũgea na nĩ Nesa Nesa biũ ni Polycarp ero aragia Gĩikamba akaumĩrania Nesa na ono ngenda kũinĩra karwĩmbo ga Gĩikamba ngoragwo ndĩ na kũina nĩ nyinaga na reke ndĩkie ngiugaga atĩrĩrĩ na Mũgĩkũyũ ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ tũtikagayũkanie kura Nairobi tũtigetĩkĩre nĩ tũthiĩ harĩa irebe-inĩ na andũ akwenda kũgaya kura citũ tũtigetĩkĩre andũ akwenda kũgaya kura citũ nĩ tũhũre kura tũinainie Nairobi. Asante atĩrĩrĩ tũtikota gũthoma feedback ĩno yothe na ingĩ na maiko ena kaũndũ ona na twĩtĩre governor ũcio ũkaikare haha
umwire twina giathi nake nigumwita ni munene wakwa mundu mite aguhura thimu ndagika imwe asante sana kama mi asante kago Michael Magijirago Simon Phillips Daniel G Kahio Lilian Boro George Kanya Samiwana Ikuru Goge Kevin Mere Wakino James Joroge Mwangi Mere Wakino akauga wa this other guy seems to be very sharp upstairs. Development wise ataisaidia Sonko sana in his ate harima adama kama friend ni buku nekaga na James Joroge de ugaye kamuno ate odo ate odo urea kule no mwangi kauga kule monyo gai nyaga kuri hamure nyomwe makeria ni ukirireria waku ukiruta wera na mundu mwaganu nukara jasu za nirogo kwena mundu wetwa Peter Nege wa Pastor Benahi Gakayore Pastor Zak Maina kore Juja Geshure Esther